Oh yes. Thia. Always young. Otana kura. Yes, ogaye korote gaya kuririkane. Weru wakadesi ni uliku. Weru wakadesi ni. Nule ciana cia Israeli ciathiũrũrũkaga. Ciathiũrũrũkaga handũ hamwe. Na handũ hau mathiũrũrũkaga rĩ, nĩ handũ mangĩathiũrũkire gwa kahinda kanini mũno. No nĩ mathiũrũkire kwa ihinda iraya mũno. Rĩu werũ ũcio rĩ wetagwo Kadesi. Na mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, nĩ harĩ handũ tũtũraga tũmataimagi, tũthiũrũrũkaga, na nĩ handũ tũngĩaumire tene. Rĩu ngera Ngai atĩrĩrĩ, o rĩu matukũ matanathiathia. Na tondũ gĩkũmbania mahĩndĩ makwa ndwakirĩte. O rĩu matanathiathia. Ũndute Kadesi. Oh, hallelujah. Oh, no, thaa ici matukũ matanathiathia. Oh, yes. Mary Lincon, my only sister. This beautiful girl. What's your name? Wiyumiririe. Haija. Jikaze. Okay. Oh. Kukura na kurererwo ni kunyuru. Kurererwo. Yes. Guthomera. Yes. Na rijimwe njigwa andu makiuga ati anga ndathomeire ati anga etagwa anga na etagwa anga ati anga etagwa anga ndu anga. No riu nie gwitu kura ndathomeire ni na Wiyumiririe nursery school. Yes. Wiyumiririe primary school. DB. Wiyumiririe DB. Wiyumiririe secondary school. Yes. Riu ni njoya kuyumiriria. Riu kinya thaa ici no kuyumiriria. Oh my goodness. We really love your music personally. Okay, the fan waku number 1. Thank you. Ni rwimbo ruriku rurotumire Mary Lincon riu aumire uguo twike ni amenyeka Mary Lincon. Ni anga ni kururira hau. Ni kururira hau. Na kururira hau Mary. Rege ko wetagwo nyam. No, Nyarima. Oya tago Mary Nyarima. Tulikanirie haha. Wow, and you're looking awesome. Thank you. Na nyimbo ciaku ni koretwo igithie wega muno na igeka wega thiini wa industry. Ndiu kana ni wakoragwo na that expectation ugeciria hihi ni kuri muthenya umwe ukaumira utuike star. Reke ngwire. Maundu mangi mekikaga uguo Ngai akathogothania maundu uguo. Ciro he ndiro bwaro ciro ajipe gwa githigithania-ini giki Ngai ari oho. Ari okuo. Githigithania-ini kiu kio ngina ri. Ndio menyaga Ngai ari oho. Ngai no aragiria. No aragiria okuo. Na tore wathondekire mahindi. Na gituma mugambo wa Mary Lincon ugatuika kuigwika. Now, niki giukanaga na gukorwo na ritwa tondu Mary Lincon ni umwe wa aini aria tungiuga thiini wa bururi twa Kenya na ruthiomi ritu rwa Gikuyu. Aini aria tuhete gitio muno na aini aria tuwi muno. Niki giukanagia na gukorwo na ritwa riu inene muno. Ni the challenge ire ku icio ciukanagia na ritwa riu. Tareke ngwire atiriri Karitei nyambe njuge atiriri kiambiririe kia umenya ni gwitigira Ngai. Ni njitagwo Mary Lincon na ni kuina nyinaga. Yes. Na ndimuhonoku. Riu ri wanjuria ni kigiukanagia na hindi ro gotoe miriri wakora kindu kiu gitiariho no rira miri ukamenya kare ngoda gukwira atiriri mwana itu bara iria waruaga ndarwaga ngiina kururira hau one bari ndarwaga ngiina rwimbo rwa mbere rwakwa rwa na hau mbere ri wetagwo kiria kirakuriria ri aya rwakurwa mbere riu ri tiruo ndaruire bara icio ticio ndaruaga ngiina kururira hau ticio cia kwagirwo ni mahinda kinya riria thiga kunju Ngai ni rumitie magite kinya maitu ticio ona ticio cia kamuhari ticio cia kwa Ngai ticera na ticio cia matuko matanathiathia kuko bara iria riu ndirarwa thaa ici cia kamuhari ticio ndarwaga hindi uko niku gatiriri new level new devils. Yes. Ati o level rakira thini wa muturire ni ri bato yayo utumagirwo special units. Biblia yuga atiriri ati Saulu riria Daudi riria tengeragio ni Saulu ri ni kare nguru Ngai ngirire no nguru nge waingirire ri ndaingirire gukira no ndatengeretio ni wega ndatengeretio ni wega hari kiria he hindi utengeragio no ndungitengerio ugiona mundu gutengeretie nawe ni urora ri ndurona tondu aragutengeria ni wega urora ni uru so hindi Daudi atengeretio ni Saulu ri ni hari nguru Ngai ngirire Biblia yuga aingira ku nguru Ngai ni waingirire ri ndathire gukira ndathire kwithikira akirugama agikira aingira nguru Ngai-ini yo kana akenjia kuria Ngai ciuria no aingira nguru Ngai-ini yo ri hari andu akorire Biblia yuga kuri andu akorire ku nguru Ngai-ini yo no amonirie muruire wa bara he ndi ukoragwo wi mutengerie no ungithii uingire nguru ngere kuingira ndufatie gukira ufatie kuingira
ngai akunie muroire wa mbara one nigetha umenye uria ukudiri nayo nigetha umenye uria ukudiri nayo tondu ngai ni njamba karau na ni atunagia kurwa mbara iria wagurwaga tene ticio nawe Karitei thaa icio urwaga maneguo very true riu tiga ni ngai atuheage hinya tondu mbara ingiri ni ngai uturwagirira na mbara ingi ni ibataraga gukira ibataraga kwaria mwathani wakwa ngukira Leure, Mary Lincon nuoyo thini wa industry ya music na kwina tuiritu tuingi muno turoka tunini na turafatara kuigwa kuma kwi Mary tondu ni meroragira Mary na ni makwendete muno ni agikoma makwendete uria kwendete thank you Leure, tuiritu tugure how can you advise them no ngimomiririe teno mere atiriri karugindu gaka karafatara ABCD ingimomeria ndi mere atiriri oikinya na bara yayo okay o wakinyukia guo ni hari bareri urwa so mundu ndakanae gukinyukia ikinya oneke na hau guo tamenyeka ajie kuhurwo etigire ndakanetigire mekire hinya na tondu uria watwetire ndari guku ari ku muci wa matuini ni ari rwaga bara citu oh my goodness Jikaze nyuko ni ndageithika ni kandi kaza da korona ria ndo atiriri ni ruboro rukuru kwenda guthakirwa Mary Lincon ugiuga ati rorole kamuhari sio kamuhari a confuse we na JC Rongo kire tu kaka kainete mugithi gikarariganira Wajiro maito kote ko confuse ko ni shikari dijikari wajiro ukioina mugithi wajiro haya ole to na ke sadri ala tunyero rekoro wake dikana ro mugithru ro to thakira ko shara confuse we etago magici wa ndera thayo na ni ara confuse riure ni turakorwo tugithikiriria na tugiket kindu gitagwo skiza ya muru to Sami Irongo rwimbo rwitagwo kamuhari niki kya ko inspire ukideka rwimbo ru ni creativity kana mwathani kana niki njugi atiriri reke njuge no ngai uheaga mundu nyimbo tondu tindi ndiheaga ngiini horo wigi kamuharire ni gukira ndakirire ngiciria atiriri ona korwo ni boru ni ruraihagio ri ngucia ndarwandikite ri runene muno no ndathi studio producer wakwa Charles King oria kinjira rutingikira hau Mary kero kinye hau miharire yandikitwo Biblia-ini ri yandikirwo andu tinyamu niguo tinyamu ciandikirwo ni andu mandikirwo na ni miandike mihari miega na miuru na ni kuri andu mahingagia tu mihari nigetha muhari uhinge ni hari andu mahingagia kamuhari nigetha muhari uhinge he mandiko maugite atiriri I'm the father of fatherless nigetha hihi mundu ngiaga ku understand uria ngoragwo ngienda kuga na rwimbo I'm the father of fatherless that means ni mwana ni muthuri we haha na mutumia we haha makaheo ciana nigetha muthuri uyu wathie aguthie kwetu gukua koguo ni akua nigetha muhari uria wandikikite ngai ni ithe wa ciana iria itari maithere nigetha muhari ucio hinge koguo muthuri uyu agakua akahingia akakua na gatiga andu na ruo no ngai areka athie nigetha muhari uria wandikikite uhinge tondu gutiri kamuhari kandike gatakahinga hau niho ndaugaga atiriri I'm the father of father koguo nigetha kamuhari kau kahinge nigetha riri gutikana twike haha ndi twahenirio Biblia-ini awe twika koguo ni muthuri akue yani wene no je ni wanyitanete ndageria gia kumini na niho hau ndaugiria atiriri ona mandiko-ini ma kuguuririo ri he mihari miandike muno kou edithi muno itari rahinga no ngiye bakuri cia marakara ma ngai cia ihura bakuri cia marakara ma ngai no kinya citiriro thi Dj Macdee yes unaonaje sister wangu hapa polile wabero you are very smart thank you right ni mundu tumaga nyanda nyimbo ici muno no wa tondu wa nyimbo ciaku rukiuma gukoragwo ndira na ugakorwo njikeire na kanjerbo roigo no tare unaona the yake roho Ruboro Karitei no ruthikiriria handu wiki nginyolire ni message ire ai hau Mary Lincon nyimbo ciaku nyingere gwicia nyimbo ciaku no ndiciku ingiciga hari fuku ya kugworithio tondu ngacemania na mathina no kandira namo o hari oguo riu kire ku inspire gari no atuko watwira niki no nyende kuria tere Mary Lincon tondu no aina ri na ni ngwe nginya ukiambia kuina ri kuja hende hurire thimu dare station ine no thino akauga madi niki dinyinaga na itithi ya kundu so it has been a journey hena muini we haria ainete wiki igiri na ndagetuhe thayo aiga ndutirahinda ajo no ni ta DJ ngendo mareri haria no mere atiriri thabane no rendaga itheru
to ni ni gukia bereria koina na nginya ria baiganaga niguo nguka aigana thimu iriko sio jokera hau na ungienda kurora rwimbo rwa ndungidagarara riu nginya ngarigo atiriri kaware mutagarare mugorora igari eni yes ni ni riu tariu ni hari rwimbo rwa kwanyendete muno na ni rwo ingenda mathikiriria rwimbo rwo ngwiciria ni rwo my favorite rwitagwo ndukanendirie guikarora mundu ngeikara ni tondu ndungimenya kuria ngai amugereirie rwimbo rwo ngiuga uguo ri ahota gukora muini we hau uria uragia Macdee ri ngai no akukinyia haria augite ni ugakinya no muini ucio ri aragia Macdee na rwimbo rumwe kana rwa keri akeririria guikara ta muini fulani no ndoi kuria ngai amugereirie ndoi kiro iria ngai akirite nake nigetha riu ngona ati riu no akinye handu hana ni kiro ngai atukoragwo atugereirie ni tuthabari tukoragwo tuthiite na ngai ni mbara ukoragwo ruite ni kaberu ukoragwo tukanetie ni kadeci ukoragwo utukanetie nigetha mundu akinye hau koguo ndukeririe guikarora mundu ngeikaraga ni tondu ndungimenya kuria ngai amugereirie akimukinyia hau ari mundu ugire ati usitamani maisha yangu pengine natamani kukufa na unatamani yangu riu hata kulire muturo wa mundu ungi kaba we wabe witikire hau ngai akuigite na hau ngai aragutwara riu ri kioneki kia Mary Lincon thaici kuma thaici miaka 5 eroka diramenya kana hidu no tuigwe wetito prophetess yes karege no kwambiriria rigi kanitha no tuhunjirie wega muno to nyimbo cia kucio cienyewe nikihunjio kigana thutha uyu andu ni maranjira ni gutuika mutugati he undu ko thiini waku na undu ucio ri ni toro ukoragwo thiini wakwa ndarora nenyo na gatiriri hena muito ni gatiriri Karitei ngai niwe ukoragwo we muturire wa mundu na ngai niwe wikiraga kindu thiini wa mundu na angikorwo ni ugwite uguo niguo gukahinga kana uguo niguo gukarikirira ndiri undu ingika ndege tondu ni no undu akoragwo ekirite thiini wakwa nigetha nduike wa kuheana ndigwiciria hari undu ungiuka ngai ende njikite thaici tarurire koina gotene riria nyambere mainaga quality pugo giuka CD riu thaici nyimbo turaciona thiini wa YouTube koguo rwimbo rwaku ni gukora social media ni tuteithitie na njira nene muno like korwo we ukimenyeka wina page yaku ya Facebook wina YouTube no Mary Lincon Facebook no Mary Lincon riu ri social media no ri ina mawega na mauru na riu ta Mary Lincon ni ukorega rimwe mauru makaingi haha mauru ri haha mauru kari ndiraga atia na twa boka ukwira uthiu-ini waku wakehutia haria ngwendaga riu ari ngirandika kauga mimi napenda wewe sana na wewe ubeta wega yes gugucokeria na maandiko nika jokeria ta maka gwana message uratuonia eti message ndirakoria gucokeria na maandiko ma hau atiri yes kainywe thocitu muri thina-ini ni Isaia 33 muronu hana orire inywe mutonuhitwo mureka aria angi maundu maungumania oriria gutari mundu umwikite uguo yes riria mugatiga kunuhana riria mugatiga kunuhana gwika maundu maungumania inywe na inywe nirio mugekwomo maneguo mundu arakunuha na wendo ra munuha hindi undu ucio magwikaga uru magwika ri o matikoragwo magikwo uru hindi undu makoragwo makuhinyiriria gakona-ini ri gutire Biblia yuga o matikoragwo magikwo uru no hindi ria magatiga gwika uguo magacemania nao nago hindi yo niri magacemania nao ati gwika maundu mau ma ungumania inywe na inywe ri mwikaga uguo hindi ni yo nirio mugekomo no menye ne kamuhari na tira atiri tanagira rwimbo-ini he undu ungi wikaga tiga wini ni hari undu ungi njikaga ni nyendagia nguo cianyu kirio Karitei kirio katiriri tika kuhurwo ri na koina ri no kuhurwo ni ugutwara kuma andu kuhurwo ringi ri kuhurwo ni murumie na kire ngenda gukuga atiriri ni ati whatever the case twititwo ni mwathani turute wira uria ngai atwitire na no nginya tuurute nigetha kamuhari kahinge nakupenda sana nakupenda pia bradangu bila nisubiri message kwa Mary Lincon. You can follow her thiini wa page yake ya Mary Lincon on YouTube ni Mary Lincon, Twitter Mary Lincon and TikTok Mary Lincon. Tukirejelea kama
Kamahari turenda tugio horo. Thank you so much for coming. No shukunyitete guoko ngenda kutambura haha ugu atiri ng'ania ma koretwo na nie muno tukirekia wa mbere ni ndairwo ni Sege na Mauro wa Brigadier ati warikia muthii ni gukugurira kiria nyama tono wa dance wega ndacoka ndirwo ni dance Chege wa Sesini ati haria mucemanagia mukaria ngoko ru ndinamenya Anakejera ngugeithie wageithio ni mundu gwitwo Ben Glory gicohi ni akugeithia no wageithio na bana diga tuthu ni akugeithia no wageithio ni MC Mary Mark ni makugeithia no ngetumirwo ni twana of course mamu kifika pale salimia anko wageithio no Shazni na Chantel tunawatambua sana mama yenyu ni mzuri God bless you so much ntoke na muno tuguthi na mbere guthikiriria nyimbo ciaku na kira tungika Mary Lincon no guthi thini wa YouTube yake na go subscribe na guthi na mbere gushare nigetha tukimwe support thaici wini ni rariha ni chonjo twi sawa masikiza ine uguo mundu ndakakua corona kule ngai no reka kaunti ngai kitega Leule turenda gukorwo tugicoka rwimbo-ini nigetha tugicokereria tuke tutirihe na Mary Lincon guku thini wa studio cia Kameme TV riu ati ukuga ro tuthakira rwiko Kamahari na ndukana kenereri ni ndukana ndukaneririe ukarora mundu ngeikara tikira uguo ngai akumie Ndukaneririe guikarora mundu ngeikaraga ni tondu ndungimenya kuria ngai amugereirie iraga ngai agutue kirendaga ni tondu akuwa kigeranio tiga kwiriria mundu ungi we mwenyewe akwiriria wahota kugwa kigeranio kiria ngai amwikithitie we akahituka we weririe gwika kigeranio giaku tondu mundu na kigeranio giake mundu arena kigeranio giake na o mundu arehetwo thini wa thino na gitumi giake nikio fridge mutingirugira irio ona ya goro atia na nikio kinya irio ndungirira bafu no rire sitting room napenda sana all the best na tugethi na mbere gukiuga atiriri gwa Kameme TV no kuo the only place haria tungikirathimo na haria urathimagirwo ni ngai thini wa ciugo thini wa nyimbo na maria mangi mothe na riu handu ina mutafarira kana muhariri wa tafarira no gwetwo mucai J kana HSC riu Macdee tutigikinya gathuru mundu twakinya oro cio hau begio Mary Lincon ne goka na guturathima na nyimbo ciaku macio ni mahunjio mega muno thank you so much na ngeto DJ Macdee riu ndo mahadathi o kwa nyina wakuria my lovely mom tukareka gukwa hau koguo tungikinyita no gututhie kuo ri mwena mundu gwitwo muthuri uria na bafike ina kamono tuthie guthie wow thank you so very much Mary tunakupenda hata mimi yes na nika kiuga kuma kuri ni PK Karitei hado ina aria tho matuma tafarire no etuike ya gukinyanira ma sound technician kwaja sound technician ndio murathime muno sokera waigau sokera ahoria bisha ara mumo kuri TX mundu gwitwo karaja wa digital and every person watu tafarire no gachere ngai arokurathima na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo ngai na yo gwatanira roho mutheru irogia na ithu muthe na indi ciothe tene na tene amen and amen shalom until Sunday PK Karitei